Hosana, tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana. Tumuimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumuimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana. Makerubi, maselafi, wainama mbele zako, wakiimba Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana. Makerubi, maselafi, wainama mbele zako, wakiimba Hosana, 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 tumuimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana. Makerubi, maselafi, wainama mbele zako, wakisema Hosana, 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 imba Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Nakuabudu Bwana, umeinuliwa juu sana. Makerubi na maserafi wainama mbele zako wakiimba Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 haleluya, Hosana. Niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, niwagereire Mwathani, twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, oh, niwagereire we, niwagereire Mwathani, niwagereire, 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 niwagereire Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria
twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani. Ni wagereire we, ni wagereire Mwathani, ni wagereire we, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani. Twagũthathaiya, twagũthathaiya Mwathani, twagũthathaiya, twagũthathaiya Mwathani, twagũthathaiya, twagũthathaiya Mwathani, twagũthathaiya, twagũthathaiya Mwathani. Oh, nĩ wagereire we, nĩ wagereire Mwathani, nĩ wagereire, nĩ wagereire Mwathani. Oh, nĩ wagereire, nĩ wagereire Mwathani, nĩ wagereire, nĩ wagereire Mwathani. Oh, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani. Oh, twakwambararia we, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani. Oh, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria we, twakwenyiheria Mwathani. Ni wagereire we, ni wagereire Mwathani, ni wagereire we, ni wagereire Mwathani, ni wagereire Ngai we, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene, thakame-inĩ
Jesu kuina utoria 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 munene thakame ya Jesu Kristo kuina utoria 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 munene thakame ya Jesu kuina uhonio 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 munene thakame ya Jesu Kristo kuina uhonio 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 munene thakame ya Jesu kuina uhonio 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 munene thakame ya Jesu Kristo kuina uhonio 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 munene thakame ya Jesu ina hinya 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 munene thakame ya Jesu Kristo ina hinya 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 munene thakame ya Jesu kuina hinya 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 munene thakame ya Jesu Kristo kuina hinya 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 munene thakame ya Jesu twambararia moko maitho tukiuga kwina hinya thakame-ini yaku Ngai ruciro kwina utoria munene ni wagirire kwambarario ni wagirire kunenehio na gutugirio mutuyo mwana mwene hinya twiga wi mutheru twiga wi mwihokeku Ngai twiga wi Ngai wa magegania twiga wi Ngai ucenjagia wi Ngai ugaruraga wetie hinya mweru mutura muoyo wetie thayo waku na hinya waku wetie utorania waku kigongona kiama tuthamakire ni tondu wi Ngai mwega tuthamakire ni tondu wi Ngai mwihokeku mutura muone mwene hinya twetia thayo waku thiini wa service ya muthenya wa rucio twamitirie thayo waku Ngai twamitirie thayo waku Jehova tweterie service ya muthenya wa rucio thayo waku mithamakire ni tondu we wi Ngai mwega onekana ni tondu wi Ngai mutugi tutongorie ni tondu wi Ngai mwagiriru thayo waku weinine niguo twetia thayo waku ihoya-ini niguo twetia thayo waku kuri andu aku niguo twetia thayo mari barabara-ini magiuka thayo ndungata ciaku ikirugama our bishop na our reverend makirugama kigongona-ini hameteia thayo waku Jehova thayo waku niguo ndetia uthamake no tutongoria uthamake no tuihuririre kigongona-ini giki mutura muoyo etiria thayo waku Jehova kuma ibada ya rucini thinacara ngina rucio ngina maita maria karikirira hametiria thayo waku Jehova mutura muona mwene hinya tuokirira na kuregana na roho wothe wa githagathago ukirekererio no githagathago kuri ibada ya muthenya wa rucio niyo twamiokirira niyo twamiagira kiene niguo twaung'aurania niguo twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona mothe makiaparario mari kinyume na ibada iyo nimo twamagira kiene nimo twamang'aurania
nĩ moto maharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria ũtorania waku. Kĩgongona kĩama nĩwe twathura kwĩhoka, twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ wĩinĩ ũkainua mũthenya wa rũciũ nĩ ũgũkorwo wĩna ngũrani. Ihoya rĩkahoywo mũthenya wa rũciũ nĩ gũkorwo rĩna ngũrani, rĩkũrehe ngũrani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarie kiugo gĩaku, twarie ũnene waku, twĩrirĩrie gũkũgocithia. Tũrĩ na ũtheru na ũthingu thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndaria wega waku, ndaria ũnene waku, ndaria ũgitĩri waku, ndaria ũrĩithio waku. Magongona mangĩrutwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ, marutĩtwo wiki ng'ima, ona mangĩ mangĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩmo ndamokĩrĩra, ĩmo ndamang'aũrania, ĩmo ndamaharagania. We anoint this place with the precious blood of Jesus Christ. Twamũra kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku, twamũra kĩgongona gĩkĩ na maguta maku, twamũra kĩgongona gĩkĩ na hinya waku Jehova, hinya wa Roho Mũtheru. We stand in the gap. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ tũkĩamũra gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩaria hinya na ũhoti, ngĩaria ũtorania wa Ngai witũ, ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai witũ, ngĩaria hinya wa Ngai witũ na ũtorania wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu, hakuna Mungu kama wewe. Gotire Ngai oketawe, gotire Ngai oketawe. Igoro mona ona kyoria kyoriku, gotire Ngai oketawe, gotire Ngai gotire Ngai oketawe, gotire Ngai oketawe. Igoro mona
gutire Ngai ungitawe wi munene Ngai na wi mutugi gutire Ngai ungitawe Niguo Jehova gutire gutire Ngai ungitawe igoro mono Oh yes ona kore akoriku gutire Ngai ungitawe mwere gutire Ngai ungitawe gutire Ngai ungitawe igoro mono ona kore akoriku gutire Ngai ungitawe gutire Ngai ohana tawe gutire Ngai ungitawe gutire Ngai ungitawe igoro mono ona kore akoriku gutire Ngai ungitawe rushine rwa muthenya wa umuthi ari na ithe witũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana na rĩa kũhoya Ngai ũyũ witũ no nyende tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩ o harĩa hothe ũrĩ nawe ũratwĩrorera nĩ kũrĩ andũ mokaga kũrĩha thogora wa gũka angĩ ona megũka na marareta mũthenya wa ũmũthĩ but their mission and their agenda nĩ ũndũ ũkĩranĩte na nĩ ũndũ ũtiganĩte no ũndũ ũrĩa ithuĩ tũraũmathia angĩ makarĩha thogora ogetha mathararie igongona rĩa mũthenya wa rũciũ no nyende tũrũgame ithenya-inĩ rĩu haraganie na gũkĩrĩra magongona macio mothe thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ arĩ na muoroto ũtiganĩte arĩ na meciria matiganĩte thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ arĩ na mũbango ũtiganĩte no kĩrokanĩte na ũrĩa twĩ naguo mwĩre tũrũgame ithenya-inĩ twĩre Ngai witũ any other mission apart from your mission we abort it this morning we destroy it this morning thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaharagania mission ingĩ ciothe njĩra ciothe na rũgendo ruothe rũkĩohwo thogora wothe ũkĩrĩhwo ũrĩ kinyume na gũthararia ibada ya mũthenya wa rũciũ mũtũra muo twarũgama ithenya-inĩ ithe tiwe ũranjarĩirie ũranjĩra ũhoro wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ we stand in the gap today tũkĩharagania magongona mothe makĩambarario nĩ ũrĩa mũrũ tũkĩharagania thĩnjo ciothe ingĩthĩnjwo nĩ ũrĩa mũrũ tũkĩharagania mĩbango yothe ĩkĩbangwo nĩ ũrĩa mũrũ tũkĩharagania moko mothe mangĩnyitanwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ nĩmo ndamokĩrĩra na kũmaharagania nĩmo ndamang'aũrania twaharagania ũruo wothe twaharagania thugundo ciothe twaharagania mĩbango yothe thogora wothe ũkĩrĩhwo nĩ mũndũ wĩna muoroto mũũru nĩguo twawagĩra kĩene nĩguo twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo gĩikaro gĩothe kĩngĩkorwo gĩikarĩtwo marĩ kinyume na ibada ya mũthenya wa rũciũ twaharagania magongona macio twamathĩrĩria roho wa confusion matiĩtaũkwo na matiĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twaria hinya waku Jehova twaria ũnene waku na ũgitĩri waku tumejitoa kusimama kwenye mwanya asubuhi ya leo tukĩrĩambararia rĩĩtwa rĩaku tukĩrĩnenehia rĩĩtwa rĩaku
tukitangatha kiugo giaku nikio gikuneneha uthamaki wa thamaki uthamaki wothe ukiaparara ukiranite na uthamaki waku niguo twawagira kiana niguo twaung'aurania niguo twauharagania niguo twaumomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru moko mothe mangĩnyitanwo marĩ kinyume na ibada na igongona rĩa mũthenya wa rũciũ o ta ũrĩa ũtũũraga wĩũtũire twaharagania tuokĩrĩra magongona macio twaharagania mĩbango ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wothe ũngĩũka arĩ na muoroto narĩ na muoroto wa gũthararia igongona rĩa mũthenya wa rũciũ twĩtigithũkanĩtie nake ekera muhaka gatagate gaitũ nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ekera muhaka gatagate gaitũ na wothe ũroke na mission ya gũthararia igongona rĩrĩ wothe ũroke arĩ na mission ya gũthatia igongona rĩa mũthenya wa rũciũ ndaharagania na tuokĩrĩra na twamugĩrĩria na twatangatha ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo zimeshindwa na Yesu, nguvu zote na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu, madhabahu yote ya wachawi, madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu, zimeshindwa. Madhabahu ya wachawi yameshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Ibadamu
inaweza. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. We murangĩri, ragira ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ, we mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momokaga. We mũrangĩri, ragira ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ, we mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Kwĩhang'ĩra rĩngĩ, nĩndakinya mũico, gĩkĩ gĩthima ndaiga, ikwĩenjera rĩngĩ, we mwanyũri wa ithima, werũ-inĩ nyenjera rĩaku, tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ. Ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ, nĩndakinya mũico, gĩkĩ gĩthima ndoiga, ndikwĩenjera rĩngĩ, we mũthundũri wa ithima, werũ-inĩ nyenjera rĩaku, tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ, we mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. We mũrangĩri, oh my God, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ, we mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Mũrangĩri, we mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ, we mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Ngai, reke twĩre Ngai ũyũ witũ, twĩrirĩirie kũrangĩrwo nĩwe mũthenya wa rũciũ, tũgĩthaithanĩrĩra wa Bishop, tũgĩthaithanĩrĩra wa Mam Reverend Rachel, nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa Ngai ethagathagĩte mũthenya wa rũciũ, magĩũka kũrũgama kĩgongona-inĩ. Reke twĩre Ngai amarangĩre,
magĩũka na njĩra twĩre Ngai amarangĩre o harĩa hothe ũrĩa mbararia moko maku ĩtĩkĩra gũtumũra kanua gaku ũthaithanĩre ndungata ici ĩra Ngai twahoya tuorangĩre ngoro cia wa Bishop rangĩra ngoro ya wa Mam Reverend Rachel Rima ya Tarabozaya Rima Shaka Baganda Rabo Rima ya Tarabazaya. My God and my Father, we mwaki wa nyumba twahoya wakĩre ngoro ĩno twahoya rakĩre ngoro ĩno ya wa Bishop rakĩra ngoro ĩno ya Mam Reverend Rachel twagitĩrithio tungata ũthagathagĩte no kaharĩrĩria thĩinĩ wa mũthenya wa rũciũ magĩũka kũrũgama kĩgongona-inĩ hametĩria hinya mwerũ hametĩria ũtugi mwerũ hamagitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo oruo wothe na thugundo ciothe cia ũrĩa mũũru ikĩthagathagwo na ikĩharĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru nĩcio ndaũkĩrĩra nĩcio twang'aũrania oruo wothe ũthagathagĩtwo mbara ciothe iharĩrĩirio oruo wothe ũthugundĩtwo nĩ ũrĩa mũũru nĩguo twaũkĩrĩra nĩguo twaũng'aũrania nĩguo twaũharagania nĩguo twaũmomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twandĩkĩre wega waku twandĩkĩre ũtũrania waku igũrũ rĩa wa Bishop igũrũ rĩa wa Mama Reverend Rachel Wangari na Bishop John Gĩthirũ ndamagitĩrithia ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mũtũra muoyo matoranĩrie nĩ tondũ we wĩ Ngai gitĩrithia kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũthĩ twĩre Ngai ũyũ witũ ũtungata wa mũthenya wa rũciũ twaũgitĩrithia na twawĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũthĩ ũgatonya twamwĩtĩria kũgitĩrwo nĩwe twamwĩtĩria kũrĩithio nĩwe harĩ na ũtheru harĩ na ũthingu roho rũrĩa wĩ wa ma twamwĩtĩria ũtorania wa Ngai witũ na twamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania harũrũka na ũndũ wa wega waku harũrũka na ũndũ wa tha ciaku harũrũka na ũndũ wa ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru nĩwe twehokera ũtungata ũcio nĩwe twehokera wĩra wa mũthenya wa rũciũ nĩwe twehokera mũtũra muoyo kĩrĩa gĩothe gĩgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Gathuthuria ona gakorana gacama wega gahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega muoyo-inĩ wakwa nĩngwĩtie gathuthuria ona gakorana gacama wega gahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega gũkundĩte ona gacama wega muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega tukwambararia wĩ muthemba mwega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Ngai muoyo-inĩ wakwa nĩ ndwĩrĩtie gathuthuria ona gakũrana gacama wega gahutahutia ngona we Ngai muthemba mwega anyway Ngai muthemba mwega ũkundĩte
Ngoro meciria we nĩ ũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigitie mũthemba mwega, mĩrimũ yothe we nĩ ũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, ngoro meciria we nĩ ũhonagia, we mũrigitie mũthemba mwega, eniwe Ngai mũthemba mwega, gũtuĩrĩtie ũgacama wega, we ndibei mũthemba mwega, eniwe Ngai mũthemba mwega, ũtongagia mũthĩi kongoyo, kamuumba wega akarĩa na akanyua, kamwakĩra nyũmba mũgũnda akarĩa, ciĩko ciaku mũthemba mwega, ũtongagia mũthĩi kongoyo, kamuumba wega akarĩa na akanyua, kamwakĩra nyũmba mũgũnda akagĩa, ciĩko ciaku mũthemba mwega, eniwe Ngai mũthemba mwega, ũtuĩrĩtie ona ndamonaga wĩ wa mwanya, mũthemba mwega, eniwe Ngai mũthemba mwega, eniwe Ngai mũthemba mwega, ndumwire tu Ngai ucio muthemba mwega niwe ngoro citũ ciĩrirĩirie gũcemania na gũtũngana nake mũthenya wa rũciũ. Ndimwire we Ngai ũcamaga wega, niwe ngoro citũ ciĩrirĩirie gũtũngana nawe, niwe ngoro citũ ciĩrirĩirie gũcemania nawe kĩgongona kĩa ma. Ndumwire tu mũthĩnjĩri ũrĩ tha, we ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga, ngoro citũ ciĩrirĩirie gũcemania nawe mũthenya wa rũciũ, nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega, nĩgetha ũtwĩke maũndũ ma ũtugi. Mwĩre we Ngai mũthemba ũrĩa mwega, niwe twĩrirĩirie gũtoranĩrio niwe, niwe twĩrirĩirie kũgitĩrwo na gwĩkwo maũndũ mega niwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku, ndaria ũnene waku, ndaria ũkaru waku, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, we wĩ Ngai wa kwĩrirĩrio, wĩ Ngai wa kwambarario, wĩ Ngai wa kũgocwo na gũtũgĩrio, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. We nĩwe ngoro citũ cirapararia, we nĩwe ngoro citũ iratũgĩria, we nĩwe ngoro citũ iranenehia, we nĩwe ngoro citũ irathathaia. Ngai kĩhumo kĩa mawega, Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mathaka, Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa magĩrĩru, Ngai kĩhumo kĩa maũndũ marĩa makũgocithia ona magũteithia. Ngai ũyũ witũ, ndaiga wambarare, ndaiga ũnenehe, ndaiga wambarare, ndaiga ũgocwo, ndaiga wambarare, ndaiga ũtĩĩke. Kĩgongona kĩa ma na kĩrĩ hinya, kĩgongona gĩcenjagia na gĩkagarũra, kĩgongona kĩhingagia. We mũhingia wa ciĩranĩro, we wĩkaga maũndũ mega, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania atĩ wĩũrũngie kĩambĩrĩria-inĩ, kĩrĩkĩrĩro gĩ guoko-inĩ gwaku, nĩkĩo twathura gũkũ
kwambararia nikio twathura gukwihoka ona gugucothereria ni tondu wa ibada ya muthenya wa rucio twitikitie na tukehoka maundu manene na maundu mathaka ni megwikika na ni mekuhinga thiini wa ngoro citu mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndiretikia wiini ukainwo ni kuohora ria makohetwo ndiretikia ihoya rikahoywo ni kurehe rikarehe mwihoko kuri aria makinyite muico thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria thayo waku, ndaria hinya waku, ndaria utugi waku kigongona kia mana kia utheru. Ni thengio ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega. Turarika presence yaku na hinya wako tutoranirie kigongona githeru twike maundu mega ni tondu wi mwega na wi mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni tondu wi mutheru na wi mwagiriru katika jina la Yesu Kristo. Rima ya ntarabozaya ni thengio mutugi moyo. Jesus, we worship you, Father. Thank you, Jesus. Salama rohoni, Oh, yes. ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, Ni salama rohoni mwangu. salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani ananitesa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama
Jehova, wewe kanaga wega, wewe gitagira, wewe rithagia, wewe menyagirira, wewe toranagiria doku, twirireirie gwikwo wega niwe, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndarugama ithenya-ini riri, hari na aria ithe witu, reke tuharaganie uruokio wothe, mĩariĩkio yothe, thugundo-ikio ciothe, ihunjio cio ria mũũru, aria ihunjagĩria andũ a Ngai, reke tũciagĩre kĩene, twĩthĩtangathĩre matũ maya maitũ, twamahũthĩra Ngai mũtũũra muoyo, tũhathĩre twathĩrĩrie ngoro citũ, tũciĩre twacihũthĩra, Ngai ũwĩho, Ngai wĩiguaga, Ngai ũcenjagia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rima shakabaganda, Rima yantarabozaya. My God and my Father, have your way, Jehovah God, have your way, King of Kings, have your way, my Master, have your way, El Shaddai. Haroga maithenya inerere, otora mwana mwana hinya, kungaurania magokona make, kungaurania motora muoyo, thugundo cio ria mũũru, niwe twahũthĩra ngoro citũ, niwe twahũthĩra meciria maitũ, niwe twahũthĩra ũtungata tũgatungata mũthenya wa rũcio mũtũũra muoyo, niwe twahũthĩra kĩgongona kĩama, harũrũka twĩke wega, harũrũka tũtoranĩria, harũrũka tũgitĩre, harũrũka tũrĩithie, harũrũka tũmenyerere, harũrũka twĩke wega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, twatie kĩrathimo, twerie hinya mwerũ, twarie ũtugi mwerũ, twarie tha ciaku, twarie ũtorania waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndĩrenda ũtangathe thakame ya Jesu Kristo gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩothe, tangaza damu ya Yesu, tangaza ukuu wa Yesu, katika jina
jina la Yesu Kristo. Rima shakabaganda, rima yantarabu, rima zikabaganda. Our Father who art in heaven, uraba shakayanta, ivetora kaira, ivevito evigoro, ivetora kaira, veva pararetio, utareka yoke, oke gananio nawe, muthamaki wa thamaki, ive korosito, inyoteire na sierire iria, ive korosito. Zinatamani usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Rima shakabaganda. Nataka tukumbuke service ambayo tutakuwa nayo jioni. Bika mbele za Bwana jioni hii leo. Nena tu baraka juu ya service hiyo ya jioni katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, twetie hinya wako, twetie tugi wako, twetie gutoranirio niwe, twetie kugiterwo niwe, twetie kurithio na kumenyererwo niwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩthiĩ penea hwaĩ-inĩ, mũtũũra muona mwene hinya, twetie ũtorania wako, twetie kĩrathimo gĩako, twetie kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩwe, twetie gũtoranĩrio nĩwe, kuma thaa 10 mũtũũra muoyo, tũgĩthiĩ penea. Aba Father, twahoya gwĩkwo wega nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Itũũra rĩrĩa tũrĩthiĩ rĩa Njatha-inĩ, ngomongo mũtũũra muoyo, ngai iria ciaragia, ngai iria ithamakaga itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩcio twaciagĩra kĩene, nĩcio twacikiria, nĩcio twaharagania magongona mao mothe, twagĩra kĩene thugunda ciothe cio rĩa mũro. Twatangatha thakame ya Jesu Kristo, twatangatha ũtorania wa Ngai witũ, twatangatha rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũtoranĩrie kĩgongona kĩama, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega. Hallelujah.
Ndumucokerie tu ngatho haria hothe uri umwire tu ti theru ni wagiriire gutio umwire ti theru ni wagiriire kugocwo umwire ti theru ni wagiriire kuneneha na kwambarara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagucokeria ngatho kigongona kiama the fire you have brought us Jehovah God ndagucokeria ngatho mutura muoyo ni tondu wa ndukarehe kigongona-ini giki ni kuri mekuma kuraya ona ni kuri makauma kundu kuraihu muthenya wa rucio othe magiuka kigongona-ini giki gitanitio nawe ndagucokeria ngatho kigongona kiama naria pararia ritwa riaku Aba Father nari nenehia na kuritugiria ritwa riaku ndakwambararia kigongona githeru ndagutugiria kigongona kiihuritwo ni thayo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio ona Ngai Roho Mutheru Muthinjiri Uritha tuthamakire kigongona githeru twike maundu mega na maundu ma utugi twike maundu ma magegania mutura muoyo tutoranirie ni tondu wi Ngai mwega ndagucokeria ngatho Aba Father ni athuri ukuohora ndagucokeria ngatho Aba Father ni anake ukuohora ndagucokeria ngatho ni airitu ukuohora ni ciana cia ngenge ona ciana cia tũhĩ cia tũirĩtu ukuohorera kigongona-inĩ gĩkĩ ndagucokeria ngatho nĩ marĩa mothe ũthugundĩte kũmeka na kũmahingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru ndaria wega na ũtugi waku Ngai ndaria tha ciaku mũtũra muoyo ndaria ũtũrania waku mwene hinya na mwene ũtugi harũrũka nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega ona maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ mũtheru wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua-tha wĩ Ngai wa magegania kĩgongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ tũnyitithanie ihoya rĩu na tũkũhoera igongona rĩ mbere itũ rĩa gũthiĩ Mombasa kaunti wa Mission ĩrĩa ĩ mbere itũ mwĩre mũthĩnjĩri Uritha nĩwe twehokera ũtungata ũyũ nĩwe twehokera ũtungata wĩ mbere itũ wa gũthiĩ Mombasa kũhunjia kiugo gĩaku kũhunjia ndũmĩrĩri yaku mũtũra muoyo nĩ kũrĩ ngoro cirerirĩria gũthiĩ na itirĩ cirona mbeca we mũheani tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩrauga we wĩ Ngai mũheani kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrandirikania atĩrĩrĩ mũtũra muona mwene hinya atĩ betha na thahabu ciothe nĩ ciaku Mwathani ndetĩria ndungata ciaku cia thuri cia atumia anake na airĩtu arĩa merirĩria gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku ndametĩria mbeca cia kumagara gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku Ngai ma provider
nĩ tondũ we nĩwe providaga arĩa metereire na maratanya kũheo rũthani andũ arĩa maikaranagia nao marĩ athuri marĩ atumia. Jehova ndametĩria kibali gĩako, ndametĩria hinya na ũtugi wako. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene ũtugi, twarĩria Mombasa thikĩrĩria na igue ndagĩkenĩrwo na ithaa rĩrĩa tuoka kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai iria ciahandirwo na Ngai cianahandwo itũũra-inĩ rĩrĩa Mombatha nĩcio twaciarĩria, itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twarie ũtũũrania wa Ngai, twarie ũgitĩri wa Ngai, twarie ũrĩithia wa Ngai witũ, twarie kĩrathimo kĩa Ngai witũ, twarie ũnene wa Ngai ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakiria magongona mangĩ mothe marĩa mambararagio barabara-inĩ andũ aku magĩthiĩ, ma black spot o ciothe nĩcio twaciarĩria ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩa. You have no power, mũtirĩ na hinya. Oh, the black spot nĩcio twaciarĩria, twaharagania ũruo wothe, twaharagania magongona macio mothe. Twaria thakame ya Jesũ Kristo, twaria ũtugi wa Ngai witũ, twaria ũtũũrania wa Ngai witũ. Twatũma kiugo gĩaku itũũra rĩa Mombatha, mũtũũra muona mwene hinya, reke tũkinyie tũtooranĩirie, tũkorie tũthagathagĩire na tũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndaria hinya waku, ndaria ũtugi wako, ndaria tha ciaku na ũgitĩri wako, ndaria ũnene waku na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Karibu Yesu, karibu, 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 Yesu, karibu, moyo wangu upone. Karibu Yesu,
Yesu karibu, moyo wangu upone. Karibu, Yesu karibu, karibu Yesu karibu, karibu Yesu karibu, moyo wangu upone. Tunapomwambia Bwana hivyo, tunapomwambia Mungu wetu na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, ni vyema ujiachilia mbele za huyu Mungu wetu, na ninajua atakubariki na kukutenda mambo mazuri. Ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane My God, tena mambo makuu, mwambie Mungu wetu ijulikane. na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, Mwambie niko mbele zako Mungu wangu, ninanyenyekea ninanyenyekea, nikutafute, utafute uso wako. mahitaji yangu O Mungu wangu, ninakuletea, haleluya. mizigo yote ninakuachia. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani
ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo mazuri, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Mbele zako ni mwako nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Mwambie tena, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Hata ukaokuja katika mlimani mwa Mungu, Ribashakabaya, ya kwamba wewe ni Mungu. kimwambia wewe unaweza. Yenda undomea Oye batakire maigodo, Yesu, undomea oneka mega. Wenda maundumega ambata kele maigoro, uneko maundumega onekaga mothe, kele mainene kogoidetia, kele mainene koitorora, mbele ya Ngai mwene hinya. Kele mainene kogoiwaya, kele mainene miweletia, kele mainene koitorora, mbele ya Ngai mwene hinya. Kele mainene kogoiwaya, kele mainene miweletia, kele mainene koitorora, mbele ya Ngai mwene hinya. Irikana na waelikana, anyororia wane waile penina, nyanyane kuitorora, mbele ya Ngai mwene hinya. Irikana na waelikana, anyororia wane waile penina, nyanyane kuitorora, mbele ya Ngai mwene hinya. Kele mainene kogoiwaya, kele mainene miweletia, kele mainene koitorora, mbele ya Ngai mwene hinya. Kele mainene kogoiwaya, kele mainene miweletia, kele mainene koitorora, mbele ya Ngai mwene hinya. Tuthathaie Ngai tunarũmbũrwo kumwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ibada ya rũciũ, ũndũ wa mwagĩrĩru Ngai. Asante, asante, asante.
thigari cia mwanya iria nĩ cia gĩkundi gĩa worship, na nĩ njũĩ next time no tũgakorwo na thigari ingĩ cia mwanya cia gĩkundi gĩa praise. Mwathani arogocwo. Mũtuma na gĩkundi gĩa worship na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na tũgakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na rĩu no nyende ndungata cia Ngai, no nyende tu tũgĩe na ũndũ wa kwarĩria mũndũ wĩ hau ũratũthikĩrĩria, ũratwĩrorera, ũrĩa ũgũikarĩte o hau ũguo agĩtũthikĩrĩria na agĩtwĩrorera. No nyende tu encourage ngoro ĩyo at one time nĩ iguaga rĩngĩ nĩtandĩrenda gũkorwo ndĩ praise, nĩtandĩrenda gũkorwo ndĩ worshiper, nĩtandĩrenda gũkorwo ndĩ keyboardist, nĩtandĩrenda gũkorwo ndĩ drumist, nĩtandĩrenda gũkorwo ndĩ mũndũ wa guitar. Yani ndarĩ amenya kũrĩa akoragwo na ndarĩ ataũkwo kũrĩa akoragĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. No nyende ndagĩka ta 10 ũguo, no nyende tũteithie mũthikĩrĩria witũ, atũteithie, tũmũteithie gũtaũkwo na kũmenya mũndũ emenyaga atĩ andũ a Ngai. Mũndũ amenyaga atĩ kũrĩa abatie gũkorwo arĩ. Tokĩrio microphone icio ciothe kuria, tondũ tũtigo point yo mũndũ no ũrĩa ũkorwo wĩna njĩra ya kũigua harĩ ũrĩa ingĩteithia, harĩ kiugo kĩrĩa ingĩra mũndũ ũcio nĩgetha atuĩke nĩ ahota kũmenya, nĩ ahota gũtaũkwo, na nĩ ahota kũnyita ũndũ mwega na ũndũ wa bata. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima, na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru, na nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ Ngai mũigua tha. Wow. Amen. Nĩ kĩũrio tũrio ũmĩrĩrie mũndũ wĩ hau kwa ambaye unasemanga yaria tu na Gĩthwaĩri iko tu sawa. Tũgũtukania ciothe. Kejuge hakwĩmenya ndũngĩmenya no nĩ mũrigo Ngai ekĩraga thĩinĩ waku, na ukuwe na patience sana na hiyo kitu, na kuihoera muno. Afu hiyo Mungu akiweka kitu ndani yako itoke ndani ya roho yako wewe mwenyewe. Akikuru ni worshiper, akikuru ni guitar, akikuru ni key, inatoka ndani yako, ni kitu unaitoa ndani yako, sasa ndio inakuja ina expose ikiwa nje. So ni kitu unakuwa kwanza umeipika ndani ya roho yako, na meshiria maku na kanua gaku, maitho maku, kila kitu yako inakuwa iko ndani ya hiyo kitu, ndani ya tuseme for example ni worship. Unakuwa ndani ya hiyo worship. Kuna wale ambao wanaongozanga worship no matiri thini wa worship hiyo. So no mwaka wabe wigire thini wa worship hiyo nigetha Ngai agutumire uthie haraihu. So hakwa ni ndungimenya no Ngai ekirire thini waku kindu kiu nigetha riu usaidia wengine. Todo nikisema ujijue unaweza ukapotea. Tuseme tu hivyo, ninaweza irudisha hivyo. Na ucio ngiuma na different answer. Fita. Niwe ndirona ukirwo. Oya guoko iguru no urakuoera thi. Ni ndagikuona. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Sitagwo Fita. Ndiye mwonoku. Napenda Mungu. Kuvumilia yako home. Simple ni join church. Abarikiwe. Thank you. Haya. Mwathani agocwo. Amen. Thank you muno pastor, na nĩ gũtũ invite thĩinĩ wa thigari. Anani nĩ ndĩrambararia Ngai tondũ kuma rĩrĩa twahonokaga mũndũ njuga mũndũ ndaciaragwo mũhonoku, no rĩrĩa twambire kwĩragwo ũhoro wa Ngai tũkĩambi kwĩrirĩria. Nino nyanji na kuga ũhoro igĩkĩheo kana talent either kũina kana kũhũra instrument. Kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa mũndũ ahonoka kana ũcio honokete kana ũrĩa ũtahonokete, hingo ciothe rĩrĩa wathi nyũmba ya Ngai, Ngai nĩ twĩragwo nyũmba ya Ngai kwĩna iheo nyingĩ. Ngai nĩ waingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, Ngai nĩ agũcagũrĩra kĩheo akambi gũkũhe kĩheo. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ gũkorwo wĩ mũhoi. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũmenya raini yaku nĩ ĩrĩkũ. Ta rĩu niĩ rĩrĩa niĩ ndahonokire niĩ ndiahũraga keyboard, no kũdance ndendete kũdance, niĩ nyendete kũdance mũno. Rĩu njikarĩte o kũu ngĩona ngĩigua ndĩ na mũrigo wa kũhũraga keyboard na kũigua kũina ũguo,
na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio. Ũguo ngwenda kwamba kũũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkorwo kanitha-inĩ nĩ iguaga nĩ araina no oka kũina na macini cia karemwe tarĩngĩ kũina, ngwenda kũmwencourage ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wahoire Ngai na agĩkũhe kĩheo kĩu kana ũgĩkorwo wĩna kĩheo kĩu, ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ kũmenya raini yaku, ũcoke wethe njĩra ĩrĩa ũngĩka okorwo nĩ practice. Kuri mũndũ pastor wiguaga ena rwĩmbo na hau akaina mũciĩ akĩhũra nguo kana akĩruta mawĩra akaigua akĩina rwĩmbo wega akarũrĩkia akaigua nĩ aina na nĩ arĩki no akakoina akarigwo ana hĩndĩ tuga mũndũ aigua rwĩmbo akaigua that is my song no akakoina na tarĩngĩ na andũ kana tarĩngĩ tutue nĩ keyboard nĩ kũrĩ mũthaki kũĩ kũhũra keyboard na he gũthaka keyboard nĩ ngwenda kũmĩria sana hũria instrument ni no ndĩmere ni nduganĩte na andũ aingĩ mũno matarĩ ahoi nĩ wega ũkorwo wĩ mũhoi ũndũ ũcio ũreka okorwo nĩ kũhũra nĩ moko mau maku ikaraga hingo ciothe wĩ mũtheru ethaga mũthenya ũmwe ũgatenga ũgafast ũkera Ngai agũteithie tondũ niĩ ta nini ndahũraga instrument pastor na ndiainaga no kũhetũkĩra kũhoya Ngai ngĩkora Ngai he maũndũ anyongerera ũguo ngwenda kũ-encourage either mwanake kana mũirĩtu kana mũthuri ona mũtumia ũhũraga keyboard nĩ kũrĩ andũ mahũraga keyboard different kana gita nayo ndingiuga nĩ ũhoe Ngai ũcoke practice na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũhoya Ngai na kũmũmenyithia ũkehinga ũgetha mũthenya ũkahoyaga na tarĩngĩ na mwaka ũkĩanjĩrĩria mwaka ũkaruta sacrifice nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu tondũ kũrĩ na andũ o ta ũrĩa wanjĩrĩirie wate kũrĩ na andũ mahũraga ngita kĩrabu-inĩ o ngita ĩno tũrahũra kanitha-inĩ ũguo nĩ wĩre Ngai agũteithie kũrĩ andũ makoraga nĩ mamenya keyboard kana ngita kana kũina rĩrĩ aturĩinwo agacoka agathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha kũ-encourage mũndũ ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai okorwo nĩ akũhete kĩheo kĩhũthĩre nyũmba-inĩ ya Ngai na arĩa mahetwo kĩheo gĩa kũina na ũikaraga tarĩngĩ waingĩra kanitha-inĩ gũikara kũrĩa thutha nĩ wega etha coordinator wanyu wa prison worship mũbanga nĩ mũgeka practice na nĩgetha rĩngĩ wahota gũtongoria andũ acio presence ya Ngai yaikũrũka kana ũgateithia mũndũ ũcio ũngĩ tarĩngĩ ũrĩrĩithia kũina niĩ nĩ ndĩrutanagĩria mũno ingĩona mũndũ nĩ arenda kũrani either instrument kana guitar tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngereire challenge nditũ ingĩkakinya haha kũhũra instrument ũguo nĩ njĩra Ngai onani ahe ngoro nene ndute andũ tondũ kũrĩ mũngĩkora mũndũ ũrahũra keyboard akwĩre hũragwo ũguo akũhinyĩre ũguo akwĩre hũragwo na kũruta kana okorwo nĩ guitar akwĩre guitar ĩno ikarire mĩaka 3 ũtarĩ wamenya niĩ nĩ njĩraga mũndũ ngwenda kũ-encourage sana tondũ nĩ ngoretwo ndĩ-train kwa ihinda iraihu rĩa either guitar kana keyboard nĩ wega mũndũ wethe mũndũ ũrĩa ũngĩkũruta wega na ndũgathiĩ irabu-inĩ gwetha andũ arĩa mahũraga kũu ũguo etha mũndũ mũhonoku mũndũ wĩna ngoro njega ũngĩgũturia okorwo nĩ voice okorwo nĩ kũina okorwo nĩ prison worship tarĩngĩ me hau marerorera etha ihinda rĩanyu mũgatenga ihinda rĩanyu rĩa gwĩka practice okorwo nĩ kũmenya voice nĩ ũkoraga tũuga kũrĩ mũndũ tarĩngĩ ina rwĩmbo mũciĩ inaga wega mũno akarĩkia no gakũina akarigwo karwĩmbo rũrathiĩ atĩa ũguo ningĩ mũ-encourage ndĩmere atĩrĩrĩ no kwĩrutĩra na gũthaitha Ngai na magatenga ihinda rĩa gwĩka practice nĩgetha rĩrĩa tuka kũ-minister kĩgongona-inĩ kĩa Ngai presence ya Ngai ĩgaikũrũka amen thank you so much na nĩ njũĩ Ngai witũ we wa base niĩ ndiragũtiria no nginya uge ũndũ ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha hũre ngita ya base rĩ nĩ kwaria njaragia na base niĩ nĩgetha hũre base kana gũthiaga atĩ Mwathani agocwo ũngĩenda kũhũra korwo wĩ mũthaki wa ngita ĩno ya base kana ngita ici ingĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ passion ũngĩmĩenda ũngĩenda kĩndũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka rĩrĩa mũndũ ahonokire twĩragwo atĩ kĩndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ waku kĩu kĩndũ kĩu ũbatiĩ wenjere kĩndũ kĩu nginya kiumĩre kĩngurũ na Ngai nĩ egũkũrathima amen thank you mũndũ nĩ arurumaga nĩgetha hũre base kana nĩ base ĩrurumaga ona atumia nĩ mahũraga thank you so much Ngai amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega na ndĩna timu ĩngĩ no mũtheme ũkorwo very surprised tondũ no nginya marĩtũgeithia na matwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ndũgame kamera-inĩ mathaa merĩ matatũ rĩ gũthiaga atĩa pro gũthiaga atĩa na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega ndũgĩtu encourage mwanake wĩ hau ũguo na nĩ njũĩ Ngai witũ baba Nyambu na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha nĩ anengererio microphone Ruben na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega nĩ anengererio microphone oneke atĩ mũthĩ no arĩtwĩra nĩgetha we encourage mwanake ũcio
tokoiguaga wa Nyambu na tutiramuona tutiramuigua arafu Kuria uke nawe utugeithie mundu twego tugeithia no Jimmy Kuria oka nawe utugeithie utwire ora nawe guthiaga what makes you move on tondu ndoga gucemania na challenges pro ni ustanganaga nacio na kamera ni thie kahora gatagate-ini uthiaga atia ni guthiaga ringi ugekorera kuria utungata what are the challenges that you face kurugama for instance a whole day utindo rugamite kai muriaga ki nigetha na ithu turiage kio tutige kunogaga kana ati andu a Ngai aria turugamaga ndagika 2 Kuria ni wetereire unyitire pro camera na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai na ni egwika maundu mega ni tondu ni mutheru na ni tondu ni muiguatha na ni Ngai wa magegania maundu-ini mari mothe pro ndugithi haria he David na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai Kuria ni wetereire Kuria nigetha unyitire pro camera na ni njui Ngai ni egukurathima na ni egwika maundu mega tondu ndwanaga gucemania na andu meguku discourage ndona gucemania na andu mekuhana ta maroraga ngoro yaku ni atia wikaga how do you overcome those challenges na muno haha kuria kiria muri ya nigetha mukarugama the whole day niki Mwathani agocwo microphone Jimmy ni akohoreirie Mwathani agocwo challenges tiagaga hindi iria uraruta wira especially hindi uraruta wira wa Ngai na iko ciothe kila mundu endaga ni kwiitikira na kwirutira kindu kia mbere ukiruta thiini wa tawira wa kanitha ni kuhoya maita maingi mundu ni ucemanagia na challenges no tondu ringi ni heanite hari wira-ini ucio na ke Ngai agakuhotithia no kahota guthie na mbere njurie kiuria pro ni tuthia tukaigua bishop ni atwira gie na hinda ria kwihoya uhoyaga ri tondu ni ndionaga andu a kamera makihoya no okay maybe ugiukira ni ukoragwo wihoeire alafu okay nona nginya hindi uraruta wira he iciugo iria waragia na ngoro yaku ukera Mwathani hotithia ukera Mwathani ndeithia nigetha hote ku overcome kunoga guti mundu utanogaga akiruta wira wothe no ukauga hingo ciothe utigirwo tari challenge na ugakiumiriria do you count kurugama the whole day as a challenge it is a challenge but in another way no nginya wike ukorwo gika undu ucio tondu ucio niguo mandate ĩrĩa ukorwo winayo na nĩyo hetwo. How can you encourage a young person there arakwirorera na araguthikiriria but ari thiini wa ni arenda mbeca no ndarenda kunoga ukimuteithia atia? Gutire kindu giukaga tuhu, gutire kindu gia tuhu thiini wa bururi wa riua uguo aiko hingo ciothe ni urenda mbia na nenda gu succeed in this life no nginya u make sure no participate kana no weka undu uria ugucokerio as a return ya undu uria weka uguo ngiko no wenda mbeca no nginya urute wira na no nginya onoge na no nginya wiofe either ni ukuruto wira mwikiroko nginya hwaini nginya extra time na nigetha utekurora tondu maito maingi ungiuga ati ni kurora mathaa mari uraruta wira na ringi kiri uraheo ni ukunoga you give up na hereke gwire he maundu mokaga gwekorera ati urarora challenges kana mawira mari wira uria uraruta na kiria ringi uraheo at the end of the day kwaria ma ndungithie thiku 2 kana 3 utatiganitie wira ucio no ungiumiriria uthie na mbere muthenya wa mithenya ndukamenya uria
rĩngĩ maũndũ maku makebanga wĩkoragĩrĩra ihinda rĩa maũndũ maku ũrakora ũrendaga ũndũ gaka na nĩkahanĩka. Thank you. Thank you so much. Ngai akũrathime. Aya ndenda rĩu tũthi harĩ mwanake ũrageria kũũra na nĩ njũĩ wĩ wĩra-inĩ ũguo gũkorwo ũguo hana wĩ wĩra nengereria kuria microphone o ũguo hana wĩra-inĩ noguo egũka na nĩ njũĩ tondũ wĩra-inĩ na twamwambucia wĩra-inĩ ũguo ndũkageria gũcenjia kĩndũ thiĩ harĩ ũguo na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũgĩka maũndũ mega wĩ wĩra-inĩ na reke mone ũrĩa ũkoragwo hana wĩ wĩra-inĩ matige kuona wĩna thuti na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩyo thuti ya wĩra-inĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtũgĩkush kwerwo atĩa no kũigua tũiguaga kuria na tũtirĩ twamuona. Kĩũria kĩrĩa ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ ũnini-inĩ waku na ũkĩhothaga kũruta wĩra ũyũ nĩkĩ gĩtũmaga na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ũkagũkua ngoro ũndũ-inĩ ũrĩa ũrawĩka? No ririkane tũrĩ show-inĩ ya thigari cia Jehova ũguo be DJ ndũkageria gũtũtwara break tondũ tũtirĩ break-inĩ na Jimmy ndũkae gũtũtwara break tondũ twĩ show-inĩ ya thigari cia Jehova na tũrenda ku encourage mwanake ũcio wĩ hau, tũrenda ku encourage mũndũ ũcio wĩ hau nĩ arikirie thukuru but he's just there or she's just there aikarĩte ũguo rĩngĩ drugs-inĩ rĩngĩ no kũnyua-inĩ no maũndũ matiganĩte. How can you encourage him or her? Okay, asante sana Pastor Dan kwa kushiriki pamoja nini katika thigari. Kwa majina anaitwa John Kuria, mzaliwa Eldoret. Okay, hii kazi kitu yenye ya kwanza naweza mwambia mtazamaji ni kwamba passion yenye mtu uko nayo hiyo ndio inakuwa unadetermine na what will be tomorrow. Pia ukiomba Mungu kila wakati na every time that Mungu ndio nimeishi kutamani like to be in somewhere operating something each day, hiyo ndio imekuwa like itakuwa ikikuguide kila siku, ikikuongoza na ikikupatia motisha like you have to do something. Kwangu nimekuwa like nikitamani to be in somewhere like operating machines kitu kubwa, na imekuwa my dream kuombanga kila time, na for real each time yenye unaamuka imekuwa ikini encourage, na mali niko nimeweza kushukuru Mungu. Thank you so much Kushi, Mungu akubariki. Na swali lingine ni ya kwamba what do you do wakati tumefika katikati tondu kuri mundu wikaga undu na indo iria turatumira ni machine ithondeketwo na mundu, it reach somewhere ona cio ciothe igakung'athiria igakira rimwe wikaga ate? What's your first thing gwika thiini wa indo icio riria ciathie handu ciakira ciothe rimwe twi gatagati ni kuri marerorera mari online ni gwakinya handu ni cia horo rimwe ciothe ni gwakinya handu internet ni ya guthinia undu wa mbere uria wikaga ni ate? Okay, kitu ya kwanza mimi hufanya ni kujitolea. Kukifika mapema like unajua kazi yako like utakuja uset na ujiombe. Unajua kufanya kazi kwa church si kama kufanya mahali pengine. Juu kwa church kuko na challenges mob. Juu hakuna mtu mandakanga neno iende mbele. Na kazi yako ni kufanya mwenye ako mbali aweze kusikia. Naweza kupata hiyo neno. So sometimes unaweza kuwa uko kwa service, kila kitu iko poa, but unapata over sudden mashini imenyamaza. So mtu kama mtu ukimbiange kufikiria inaweza kuwa maybe ni vita maybe ya kiroho ama nini. Unaanza kushughulika na mashini kuangalia, but with the time nimekuwa nikiwork umekuja ukikuanga ukijua like zingine si kawaida.
inafanyika, inabidi unaacha. Unaomba, unajisafisha nini, unaziombea na unakatana na hiyo roho mbaya. Na imekuwa tu challenge, but ukiwa na Mungu on your side, kila kitu inaenda na his will. Thank you so much. Mungu akubariki Kush na kutenda mambo mazuri. Nazidi kuwapa hiyo neema. Amen. Nazidi kuwaongoza. Na si tulete Jimmy. Si tulete Jimmy. Tulete ni Jimmy. Ne pia tuambie jambo tunapomalizia. Na asitupeleke break. Asitupeleke break kwa sababu tunamalizia. Asitupeleke break kwa sababu ni kumalizia, tunamalizia. Na ninajua Mungu atakubariki na kutenda mazuri. Njoo tu encourage kwa mambo mawili matatu. Kuna kijana mahali pale tu akikuona akagea na hinyaki na hinya mweru, we are not doing what we are doing. Oko ugo hana tondu wi wira-ini nigetha mamenye igi kuingira hau mundu ndaingiragira na kuri mundu wi hau ni athomire aretha white collar job. Aretha white collar job, but ni kuri na maingi makiria. Jimmy, we are waiting for you. When we tweterire uko ugo hana Kushi uko hapo kabla Jimmy afike. Kuja hapa wewe ndio tunangojea. Oh, thank you. Haya, asante. Bro, wapeleke kamera hapo kwa sababu tuko na kamera 2-3. Tutamuulizia maswali hapo tu akioperate venye anafanyanga. Haya George. Heka undu ndariganirwo Jimmy akithiaga hau uguo. Ngwendaga kuga ati ngwenda ku uhoro wa music kana instrument kana wini. Kigo nyendete kwira andu muno, music ndiri shortcut. Shortcut ni kumaanisha ati ni koraga kuri mundu taringi ne inite muno miaka mingi, kana mundu ucio ni anakorwo taringi for example ni athakite instrument miaka mingi, ni uthio ugakora mundu andu ucio matikaga practice muno. Uguo ningi mera kana njire mundu ucio atige andu aria mauga ati we na experience, yes experience, no rire ukagutungata kigongona-ini kia Ngai ti experience ta kiria githite kingoro-ini yaku. Undu ucio ungi ni andu aria mendete kuhura ngita kana keyboard. Ni ukora mundu ni igwe na kiheo agathie akagura ngita Nairobi, oka athoma online agakua ngoro kona cia hurwo akabizuria nyumba. No ingiuga oko ni uri na passion, ni wega wethe mwalimu agutrain gukira ugure taringi keyboard kana ngita ucoke uciurie nyumba. For example ni ndinauga challenge iria tukoraga nacio cia andu a keyboard, ni ukora rimwe taringi macini iria taringi no athi kuhura taringi ndungata iria yabararite kigongona kiu ndavaliite uhoro wa music. No thank God kuma ria tukire guku bishop witu ni endete music, no guku tukona ngita ciothe na keyboard njega. Na ni wega ana taringi ndungata iria irathikiriria ni wega makagura okoro ni keyboard, tondu no kurehe muhuri keyboard urahura arathaka wega. Na no instrument iria irahuthira kana macini iria irahuthira taringi irahuthira oko ni ka mixer ni kamwe. Uguo na riria mahura indo icio cigekate cikahio toguo kuragia wa producer haho uguo. Uguo iyo ni challenge ingi ukoroga na tutunganaga nayo. Iwe ingi ni ugakora taringi handu nwetwo andu aria maraina matikite practice. Uguo he bata muno kigo kiria ngumwira tu ni music ndiri shortcut, practice either kuina kana kuhura instrument. Thank you. Tondu iyo noyo njirire mundu angimenya na ihenya. Ngai omwaro murathima. Asante sana. Nisho ni challenges cia praise and worship. Ugo you are there. Wewe muhujia etikira we mutungatiri kugurira andu acio indo iria cibataranitie nigetha njeteire Jimmy umurehe on board, na ni Ngai ni gukurathima nigetha ngithie na mbere ndiramuona on board. We tweteire akinye na ni Ngai ni gugwika maundu mega ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku. Thank you. Ni ndona ni akinya na tugagitia Ngai. Yes Jimmy Kiongo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe Pastor Dan. Uko mzima? Niko mzima. Haya, swali langu ni kuna mtu ambaye yuko mahali pale ni kijana pengine at your age hivyo tu vile ulivyo. Huyo mtu kuna vitu ambavyo anapitia ndani yake nzito na gumu, na sijui utamu-encourage kwa njia gani ama kwa maneno magani ya kumwira ati ni wega arugame ne hande wega, ni wega enyitirire wega, ni wega umu-encourage umwire atirire
move on, tiga gukua ngoro, thio na mbere na press on, thio na mbere na kurugama na njira ĩrĩa yagĩrĩire, tondu nĩ kũrĩ na challenges iria mũgeragĩra na irio tũnganaga nacio, especially wĩ mwena-inĩ ũcio wa producer, na indo irio cemanagia nacio na maũndũ marĩa tũnganaga namo rĩ, how do you overcome them? Na tutire tũrakuona on board no auma. Asante sana Pastor Dan. Ya kwanza nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Challenges ni mingi kwa side ya production hazikosi. Ya kwanza ukitoka nyumbani lazima ujiombe wewe mwenyewe kwa sababu mara mingi huwa tunakosa time ya kuomba. So ukitoka nyumbani unahakikisha wewe mwenyewe umejiombea. Unakubali hiyo kazi yenye unafanya. Najua si wengi wanakubalingi kufanya kazi kwa kanisa. Ya mambo mingi. Unajua ya kanisa kwanza inataka wewe mwenyewe uko umeokoka, kuna vitu zingine utaacha kufanya. So na unapatanga saa zingine ukitoka nje ya Mungu kazi inakuwa na challenges mingi sana. So ni ngumu sana kufanya kazi kwa kanisa, but kwangu mimi imekuwa rahisi. Ni kuomba Mungu ananipea hiyo neema. Na kwa vijana hapo nje ambao wangetaka kufanya kazi kama hii, kwangu ni ku-encourage wakuwe na hiyo passion, waikubali hiyo kazi yenyewe. Arafu Jimmy, there's this thing ya kwamba sijui mnaiovercome aje, kutoka kwako usiku unarudi usiku unatoka kwako usiku unarudi usiku, hiyo kitu sijui unaiovercome kwa njia gani? Na also pia kuna time ile ya kwenda mnaweza kana mabeste, mnaweza kula na mabeste, how do you overcome that thing? Kwa sababu hauna time ya kwenda kutembea mahali ungetaka kutembea, hiyo time pengine inaenda inakosekana, pengine kwa kazi vile ilivyo, mna overcome aje hilo jambo? Kwangu time inakuwa challenge, ndio utapata uko na familia, familia inakuhitaji, uko na marafiki pia wanakuhitaji, na uko na kazi pia, na unajua kazi lazima ukule, kuna nyumba lazima ilipwe, kuna bills. So ni Mungu tu Pastor Dan, ni Mungu tu hiyo time tunaweza kugawana sisi wote. Okay. Swali lingine, how do you overcome challenge ya makelele? Kwa sababu hakukosi, kuna watu utakutana naye agakunegenia, kuna mwingine utakutana na yeye agakwira maundu matiganete, ukaigua ni agwikia kiugo. How do you overcome that thing? Na nĩtũrenda gũkuona ũkĩoperate hau ũrĩa ũraoperate, ũguo ndũgaikare kũraihu nayo, ũgaikara ũkĩoperate gĩo tũkĩonaga o gĩtwaragĩria. Matusi ya ikosi, iko ni mingi, but unakuwa na neema, grace ya Mungu. As in, grace ikiwa kubwa juu yako, hakuna kitu, hakuna neno as in huwezi ichukua. Unaichukua ni kama ni, hata kama ni neno kubwa, unaichukua ni jambo kidogo tu imefanyika. Swali lingine ambalo ni la mwisho. Hiyo kitu tunaona unaguza hapo ni nini? Tunaona unaguza ndio unatuleta, ndio unakuja, ndio unarudi. Hii ni black magic. Ni switcher ya kamera. So hiyo ndio tunatumia ku switch kamera. Okay. Yes. Haya, swali tukiwa tu hapo hivyo Jimmy. Na thank you. Naona tunaletewa mpaka na pro hapo hivyo. Mungu akubariki na kutenda mazuri. Challenges za watu wa online. Kuna watu utapatana nao rigine marademand kindu kiria marademand ni kindu tangihota gwikirwo kana gitangihota gwikirwo at the moment, kana ni kindu ringi for instance tu thiini wa YouTube ni kuri maundu maria matekagwo thiini wa YouTube, na ni kuri mundu ra demand no nginya wiki undu ucio,
na harĩ we nĩ ũramenya ũndũ ũcio ndwĩkĩkaga thĩinĩ kana ndũngĩkĩka thĩinĩ wa YouTube, ũhotaga atĩa gũthurania maũndũ macio no make sure ngoro ĩyo no wamĩtiga ĩhoreire na yũĩ Ngai? Kwangu ni wengi huwa wana request, unapata kuna wengine wana request vitu zingine mingi zenye hatufanyi. But mtu kama huyo utapata wengi wenye huwa wana request, utapata mtu labda hajui labda kwa hiyo YouTube yenye tuko, labda ni kanisa inaendelea, ni madhabahu inaendelea kuhubiriwa. So mtu kama huyo unamforward kwa mom ama bishop, anasema kama hajaokoka, anaombewa na anajua kuna kitu kama tuseme kuna mama alifundisha about kutumia emojis kwa YouTube. But utapata kuna wengi ambao wanakuja wapya hawaelewi. So inabidi unatafuta ile maandiko yenye ilikuwa imesomwa, unamtumia. Okay, swali lingine mkiwa tu hapo na Kush. Hili ni Kush nataka atujibu. Akiwa upande wa sound, kitengeneza upande wa sound. How do you overcome this thing ya umenizimia microphone, utakiniimbe, utakinifanya nini? Kwa sababu hiyo ndio vita kubwa ya watu, unapata pia wanakuuliza those kind of questions. They demand lazima kufanyike, na pia hakuna mahali hakuna mutaratara, na hakuna mahali ambapo hatiri ohadu hothe no hakorwo hena mutaratara waho uria maundu macio mabatie guthie no uria mabatie kwario. Overcome gwate undu ucio kuria. Rigini Pastor Dan, rigini Pastor Dan. Ndumire kwa muhiano ni nie ndirorio undu ucio. Uhotaga atia ku handle Pastor Dan? No mutige ari o muhonoki. Okay, asante sana Pastor Dan. Okay, kuja ni kwa sound. Na kila mtu anakuwa na kipawa ya kuimba. Kila mtu ako na kipawa ya maybe kucheza keyboard, guitar na bass guitar hivyo. So challenge inakuanga nayo ni ati watu wengi anajua kuimba, but namna ya kuimba hiyo ndio inakuanga saa shida. Utapata mtu maybe afuatani na beat, aendanishi na wenzake, ajui which party ana take, either backup ama yendo solo. So inabidingi una remove ama unamutoa kama niwe Pastor Dan na kuzimia, ndio the rest wenye maybe wanaendelea wanaweza kukacha up pamoja. Juu unajua what we deliver hapa hivi mwenye yako nyumbani hiyo ndio anategemea, na hiyo ndio anagoja kusikia. So nikimpatia like kitu mbaya ama nimpatie voice zenye zendanishi, ataweza hata laumu kanisa ama atalaumu production yenye iko at that moment. So ndio napatanga watu wengi kwa kanisa, mtu analalamika but ni hajafuata rules. Jua kila mahali kuna kuanga na sheria. Yeah, asante. Thank you so much. Bwana wabariki na watende mambo mazuri. Swali langu la mwisho, kuna mtu ambaye hakunijibu, akaribie tu huku ndipo sasa nijibu swali langu, na ninajua Bwana atambariki na kumtenda mambo mazuri. Na wakuje na Ruben harakishe tu kidogo, na ninajua Mungu atakubariki na kutenda mambo mazuri. Kuna swali ambalo hakunijibu, akaribie na arudi tu kwa kamera yake. Arudi tu kwa kamera. Thank you, arudi kwa kamera. Ninajua Bwana atakubariki na atakutenda mambo mazuri, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ndio urugamite kamera-ini iyo utucokeria kiuria we hau, Ruben egukue uri hau kamera-ini yaku, na ninjui Ngai no egukurathima na no egwika maundu mega. Uguo ndenda wikare uria wikaraga we wira-ini,
na nĩ Ngai nĩ gũkũrathima nĩ gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa njũririe nĩ gĩkĩ bro, na ndũranyita kamera o ũrĩa ũmenyitaga na ũrĩa ũkoragwo wĩ wĩra-inĩ. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ gĩkĩ, mũrĩaga kĩ nĩgetha mũrũgame hau ũguo mwĩna mũndũ ndaiguire aretwo Naftali mathaa merĩ mathaa matatũ, rĩngĩ ũkoraga kuma rũcinĩ 6 mũrarũgama nginya thaa 9 mũrũgamĩte. Nĩkĩ gĩkĩ mũrĩaga special kana mũrĩaga o kĩrĩa tũrĩaga? Mũtigĩtũhithũrĩrie thiri ĩno wambere kamera-inĩ yaku. Wambere Pastor Dan, tũrĩaga o ta andũ arĩa angĩ kawaida. Ũndũ ũrĩa hakwa niĩ njuge hakwa ũrĩa njũkorwo njĩkĩte nĩ kwenda ũndũ. Ingĩenda wĩra ũrĩa ndutaga ona ũngĩtuĩka how long, ona ũngĩtuĩka thikũ 2 kana 3, nĩ ngũruta wĩra itekũraramĩka. No angĩkorwo ndiendete wĩra ũcio, nĩ ũkuona ona ngĩnina mathaa merĩ ũkona nĩ ndanjia gũcenjia, nĩ ndanjia gwetha means icio ũrĩa ingĩetha kũhurũka. No tondũ nĩ nyendete ũndũ ũcio kwaria ma ngoro-inĩ yakwa, nĩ nyendete kũruta wĩra na macini ici. Nĩkĩo gĩtũmaga ona ingĩnina mathaa ndũĩ nĩ nyendete ũguo, nyendete gũtirĩ ũndũ kũngĩũka njigue ngĩnoga, tondũ ndanoga rĩ no ndiganire naguo, no ndiganire naguo. Ti athe kĩndũ tũrĩaga special, aca nĩ gwĩtĩkĩra na kwenda ũndũ na passion yaguo. Ũguo no kwenda ũndũ ũcio na kwĩhotha thĩinĩ waguo, na kwĩhotha. Ũguo Ngai wa muoyo mũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩrona request nyingĩ kuci cia andũ marauga na DJ Cafes. Ũguo rĩu no ũrĩa DJ Kevis atuaire Cafes harĩa marĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima, nĩ ekũmeka maũndũ mega. Nĩ njũĩ acio nĩ tũkamoria ciũria hĩndĩ ĩngĩ twacemania nao. Kiugo kĩa Ngai ngĩrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ, ndiĩ kana no mahoto kuoyo na macokie ciũria citũ. Tũtigũbangĩte ũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ngĩarĩria vijana aya na ngĩarĩria ona andũ acio angĩ marĩ mũciĩ. Kĩratwĩra atĩ thĩinĩ wa Psalm 16, Thimo, sorry not Psalms, Thimo 16, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ ingĩenda tũnyite na nĩ njũĩ nĩ megũkorwo me ma kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Ũndũ wa mbere ingĩenda tũnyite, reke thome Thimo 16:27. Mũndũ mwaganu athugundaga o maũndũ moru. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo wĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũraũruta wĩyohithania na andũ aganu, megũthugunda maũndũ kĩ? O maũndũ moru. Mĩario yake ĩhana ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Ũcio nĩ mũndũ mwaganu, maũndũ marĩa athugundaga, maũndũ marĩa ekaga. Ũguo na ũndũ ũrĩa ũraũruta ũrute wĩyohithanĩtie na andũ arĩa magĩrĩire, rightful people. Ũndũ ũngĩ ingĩenda ũnyite verse number 29 or 16 or 29. Mũndũ wa haro agucagĩrĩria mũndũ wa itũũra rĩake. Mũndũ wa haro agucagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ wa itũũra rĩake, na agucĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ itũũra rĩake amũtonyagia ũgwati-inĩ. Ũguo wĩmenyerere. Mũndũ wa itũũra rĩaku no akorwo arĩ colleague ũrĩa mũrarutithania nake wĩra. Niĩ ndoka nderigwo akorwo nĩ pro tacio na gĩtũmi kĩa tũmarĩrio ũguo na kush pro agoka makarutithania wĩra na kuria, aga kwĩmenya na agagwĩtaũkwo akaingĩrio, tondũ kuria ndarenda wĩra ũcio araruta nĩ tondũ wa mbeca kwa mũhiano. Ũguo akagucia pro ũndũ-inĩ ũcio. Mũndũ rokĩte na passion akambĩrĩria kũũrĩra na kũnogio nĩ ũndũ ũcio. Ũguo rĩ, marigĩrĩrio mohoro mũndũ ũcio akamũtonyia ũgwati-inĩ, ũgekorera nĩ worwo nĩ wĩra, nĩ worwo nĩ maũndũ macio mangĩ. Ũndũ wa gatatũ, njoke harĩa rũgongo ndĩkĩrĩrie na verse number 26, ngwĩre atĩrĩrĩ, kũnyotera wĩra gũtũmaga mũndũ aũrute na kĩo. Kĩrĩa kũnyotera, wanyotera wĩra, wanyotera ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru, wanyotera ũndũ ũrĩa mũthaka, wanyotera gwĩka kĩndũ kĩrĩa kĩega, gĩcũngagĩrĩria, nyote we cũngagĩrĩria mũndũ akaruta ũndũ ũcio kana ageka ũndũ ũcio na kĩo. Challenges nĩ cirĩkorwo ciĩko kũrĩ andũ maranjĩra, kumbe Pastor Dan Pastor nani kusha na tuzimiaga mic
ndathimage na ũru no athimaga wagetha wagĩrĩru tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ we nĩwe ritho rĩa mũndũ ũrĩa wĩnja na we nĩwe gũtũ kwa mũndũ ũrĩa wĩnja aigua kĩndũ kĩramũraraka ona ũcio wĩnja no gĩkũmũrarakĩra ũguo tondũ nĩ arenda gĩkinye kĩndũ kĩega amba gũgĩthondekera riko ndakĩrĩaga sitting room athondekagĩra riko nĩgetha gĩgĩkinye kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩru ũndũ ũrĩa ingĩenda tũnyite na tũtaũkwo nĩ ũyũ kĩrĩa ũnyotagĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũnyotagĩra wĩra kũnyotera wĩra gũtũmaga mũndũ aũrute na kĩo akaũruta nginya akanyotoka ũguo kũruta wĩra nginya ũkanyotoka nĩ gwĩka ũndũ ũcio nginya ũgatigĩrĩra nĩ wahũna nĩ kũruta wĩra ũcio nginya ũgatigĩrĩra nĩ wanyotoka nĩ kũruta wĩra ũcio nginya ũgatigĩrĩra nĩ kwagĩrĩra na nĩkĩo ũraigua ngĩũria ciũria atĩ pro nĩkĩ kĩratũma ũkarũgama the whole day tondũ nĩ kĩndũ anyoteire ũguo atigagĩrĩra kũnyotoka rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩrĩigua mĩnoga ĩyo mahinda marĩa tũrĩrĩkia service akorwo nĩ aini ndĩrĩnoga magatinda marũgamĩte the whole day ndĩrĩnoga mahinda marĩa tũrĩrĩkia ibada ĩrĩa tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ kana mũthenya wa rũciũ ũguo arĩ na arĩ ithe witũ kĩrĩa mũndũ anyotagĩra nĩ anyotokagio kana nĩ anyotoragwo nĩkĩo na akaruta wĩra ũcio nginya akanyotoka mũno makĩria ũguo tungata ũrĩa ũraũruta wekĩrĩra kĩo wekĩrĩra waũruta hatarĩ nganja na hatarĩ ũndũ ũngĩ wĩtigĩrie thĩinĩ waku Ngai nĩ akũrathimaga na Ngai nĩ agwĩkaga maũndũ mega ũguo Ngai wa mũrathime Ngai wa muoyo wa mwende Ngai wa mwamũke maũndũ mega ndenda timu yakwa mwĩra iharĩrĩirie ngoro ndahoya nĩgetha tume kana tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega timu ĩno ũngĩhota ũngĩaga ũhoro-inĩ wa kwĩthaithanĩrĩra nĩ ũrĩaga ihinda rĩa kwĩhoera tondũ tũkĩrwo tũturie maru ndionaga pro agĩturia tũkĩrwo tũhinge maitho tũhoe ndionaga makĩhoya no thiri ĩmwe maratwĩra nĩ atĩ tũkoragwo tũkĩte mbere tukagĩa na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra tukagĩa na ihinda rĩa kwĩhoera praise and worship tukagĩa na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra na ihinda rĩa gũthaithana ũtungatĩra wĩ thĩinĩ witũ ũguo ũndũ wothe ũngĩgĩa na ihinda rĩa kũhoera Ngai nĩ harũkagia neema na akarũkia kĩrathimo nĩgetha wĩingĩre level ĩrĩa our bishop marĩ na awa marĩ magĩtungata ĩradependera na ĩraria ũhoro wa kwĩhotha wehotha nake Ngai agwĩka maũndũ mega na tondũ nĩ njũĩ timu ĩno no ĩrĩthiĩ ũtungata ũngĩ mahinda macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ rĩ no nyende magĩe na ihinda rĩa gwĩthaithanĩra nĩ thengio Jimmy na Kuria nĩ matũhe almost ithaa rĩmwe na nuthu matuongerera Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega Ngai ndaria kĩrathimo ndaria hinya mwerũ ndaria ũtugi mwerũ tha ciaku nĩcio ndaria ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa timu ĩrĩa watũnengereria na watũhe mũthenya wa ũmũthĩ twarutithania wĩra na ũmũtũra muoyo nĩ thengio nĩ tondũ wa marĩa wareka tũmenye na tũtaũkwo marĩ thĩinĩ wa ngoro ici mũtũra muoyo ngoro ya twĩrorera kana ya tũthikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV ona thĩinĩ wa Theophilus radio online ona thĩinĩ mũtũra muoyo wa online Facebook na YouTube ndaria kĩrathimo na hinya mwerũ ndaria ũtugi mwerũ na tha ciaku ndagũcokeria ngatho na ihinda rĩu watũhe almost rĩa mathaa mana twaria kiugo gĩaku na twakorwo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana ndaria wega waku ndaria ũtugi waku ndaria tha ciaku na ũgitĩri waku no karu waku mũtũra muoyo ndagũcokeria ngatho mũthĩnjĩri ũrĩ tha ngĩaria kĩrathimo na hinya mwerũ timu ĩno nĩ gũcoka tũthiĩ na ũtungata-inĩ wa hwaĩ-inĩ ndaria kĩrathimo gĩaku ndaria hinya waku ndaria ũtugi waku na wagĩrĩru waku marathime meke maũndũ mega ona maũndũ ma magegania nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ona wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai wa magegania twagũcokeria ngatho na ihinda rĩu watũhe rĩa mathaithana rĩa gũtungatĩra na rĩu nĩ kumagara tũraumagara twaria wega na ũtugi waku twaria tha ciaku na ũnene waku na nĩ thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho Ngai wa mũrathime Ngai wa muoyo wa mwende Ngai wa mwĩke maũndũ mega na mwĩke maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha thank you so much tũkumagara na rwĩmbo tũkiuga Jehova ndĩ wega haya kana mũgũbangĩte atĩ tumagara na rũrĩkũ haya nĩ tũthiĩ na rĩu mũkugĩte George nĩ ũngĩtũhete rwĩmbo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ egũtwĩka maũndũ ma ũtugi thank you haya
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Getana gete-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩ